niĩ ndĩhĩtio mirioni 2 ngiri magana mana ma 20 mĩeri 3. Koguo mwaigua gũgĩkaywo nĩ nũme ndĩrarĩhaga ngiri 30, tũrarĩhaga ngiri 18 o thutha wa mĩeri 3. Rĩu ĩrĩa ĩrokire ĩrĩa ngiri 67 atĩ nĩ kũringana na permit. Nĩmo makaya marĩa marehete hamwe tabarĩra 60 cia maĩ ma mũingĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Kieni na iria ikoragwo igucĩtie maĩ kuma mĩtitũ-inĩ ya Aberdare na Mount Kenya, igĩtetia thirikari nĩ nyongera ya marĩhi ma maĩ macio na ciringi 2 harĩ o lita 1,000. Na Jesũ nĩ mwathani. Ũũ nĩ thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia mweri-inĩ wa 3 mwaka ũyũ watho mwerũ wa kũramata ũtegi wa maĩ ihumo-inĩ cia njũĩ na gwĩtĩkĩria rũhonge rũrĩa rũramataga ihumo icio WRA kuongera thogora wa maĩ kuma thumuni harĩ o lita 1,000 gũkinyĩria ciringi 2 na thumuni 50 ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũtũraga gĩthaka gĩkĩ tũhandaga mĩtĩ kũgitĩra macingira kũrĩa maĩ maitũ maumĩte. Gũtirĩ ona ũmwe tũrĩ tuona. Ũmũthĩ Water Act ya 2025 twĩrwo tũrehe ciringi 2 na thumuni, wĩra itũ nĩ gũtuĩra magakama tici cia Kieni. Na gũkũ kũrĩ kambuni ĩtũreheire maĩ, kũrĩ kambuni ĩmwe ĩtũreheire maĩ. Gũkũ maĩ nĩ ithuĩ tũthiĩte tũkenja kuma irĩma-inĩ tũkerutĩra aciari aitũ makarwarĩra kuo, angĩ magakuĩra kuo. Nĩ thogora mehĩtĩte kwaga kũrĩha kũrũmĩra ngarama nditũ ĩrĩa ĩroka na nyongerera ĩyo, magĩthingata thirikari kwamba kũrũgamia watho ũcio na gũcoka kũrĩ mũingĩ. Kwaga ũguo methe gũteanĩrio kwa watho ũcio nĩ igoti na ũrĩa ũrahutia aikari 300,000 a gĩcigo gĩkĩ. Nyongerera ĩno ya ihinda rĩrĩ ĩnyitithĩtio thing'a hatarĩ gũkuruhania ahũthĩri a maĩ na kũmoria mawoni mao, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa gĩcibao namba 10 gĩa gatiba ya bũrũri hamwe na gĩcunjĩ gĩa namba 4 gĩa kũramata ũhũthĩri wa maĩ section 4 of the Water Act. Marauga watho ũcio no ũramenda kũigithia na mita cia kĩrĩu cia maĩ no kongerera thogora wa marũa ma kũmetĩkĩria gũtahia maĩ mĩtitũ-inĩ na makĩria wa maita 5. Tarĩu permit ũrĩa yake thirĩte tũrarĩhaga andũ arĩa marĩ class C tũrarĩha 7,500, ũmũthĩ ũyũ nĩ 45,000 na wakĩria thikũ ũkahũrwo penalty. Nĩ tũroria ministry ya maĩ hamwe na rũhonge rwa kũramata maĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia nyongerera ĩno na gũkuruhania anyiti itemi, na kwaga ũguo nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũnyũ, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.